ikuaga nĩ ũndũ wa complication. Na complication ile njũru mũno nĩ ĩrĩa tũreta acute complication. Atĩ mũndũ nĩ arakomire kana mũndũ nĩ okĩra no thutha wa mathaa manini no akorwo akuĩte. That is acute complication ya diabetes. Na yũkaga nĩ ũndũ wa cukari kũgũa thĩ. Atĩ mũndũ ũyũ okĩra kĩroko handũ harĩa breakfast ũrĩa bangĩtwo ũrĩa wega ũngĩona insulin wagĩrĩire gwĩciria irio ciĩkũ. Rĩu nake mũndũ ũyũ angĩtheca age kũrĩa cukari wake no wĩikũrũke. Na tondũ nĩ ũmenyerete gũikaikũrũka maita maingĩ ũgaikũrũka maita maingĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na system ya kwĩriũkia. Andũ a cukari makuaga maita 50 kahinda-inĩ kao matarĩ makua biũ. O mũthenya tondũ rĩu ũtukũ cukari nĩ ũraikũrũkĩte no naguo mwĩrĩ nĩ ũthondeketwo system ya kwĩ jump start. Na nĩyo tũreta glucogenesis. Cukari waikũrũka biũ ũkanjia kũrota ũkamaka ũgastuka ũgathithina gĩthithino kĩũru mũno nayo liver ĩkanjia kũ-pump back the sugar ĩgakũhe. System ĩno nĩ ĩgoka ĩhĩtane mũthenya ũmwe na nĩyo twĩtaga hypoglycemia unawareness syndrome. Atĩ rĩu ũrĩgũaga cukari ona ndũrĩcokagia muoyo. Ũguo kwĩ hĩndĩ cukari waikũrũka ũkaigua mũndũ ũcio arakomire ndanokĩra. Okĩra kĩroko ũgekora kũndũ ũrona ũrĩa nĩ Jesũ Mwai wa Kĩbakĩ Moi ũkamenya anga gũkũ ti thĩ nathire. That is acute complication. Another acute complication nĩ hĩndĩ cukari wambataga nĩkĩ? Tondũ insulin ĩyo ũrahũthĩra ndĩragũteithia. Kana okorwo insulin ĩyo ndĩragũteithia tondũ nĩ ĩrathũkire ndawa iria ũrahũthĩra ticio cia kĩrathi gĩaku. Ũguo kwĩ mũndũ ũraheo ndawa cia kũnyua na kanua no ndagĩrĩire kũnyua ndawa tondũ we ndararuta insulin. Agĩrĩire gũkorwo agĩthecwo insulin no nĩ tũramũhe the wrong treatment. Cukari wake ũgakĩambata. Wambata mũno harĩ ciana ici nini nĩho makũgĩa complication ĩtagwo DKA, diabetes ketoacidosis. Diabetes ketoacidosis nĩ hĩndĩ ĩrĩa cukari wambata naguo mwĩrĩ ndũragĩa energy. Mwĩrĩ ti mũritu. Mwĩrĩ ũkinyaga na kũu kĩraci angĩ mena kũu thĩinĩ we ndũgĩtũhetwo irio. So they take fat and protein metabolism in absence of insulin. Akaform kĩndũ gĩtagwo ketones. The ketone formation ya ekwo ketone nĩ gĩko. Gĩgathondeka thakame ĩgatuĩka poisonous. Yacoka ĩgakora higo. Higo yathiĩ in a process ĩtagwo diuresis. Ĩkarekereria maĩ. Mũndũ ũcio agatuĩka so dehydrated na tondũ thakame yake nĩ poisoned nĩ ũndũ wa ketone agathiĩ into coma. And that coma nĩ ũragĩte ciana nyingĩ. About 30% of the kids no makorwo makuĩte thĩinĩ wa DKA. DKA ũngĩenda kũmĩmenya atĩ mũndũ ena DKA ũngĩona mũndũ akomete na nĩ wa cukari ngĩmũnugĩra kanua akoragwo na sweet smell. Na ngothi yake nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very dehydrated. Na hĩndĩ ĩyo yao ya mũico makoragwo makĩgamba tarĩ tũmĩtaga Kussmaul breathing. Yani arahuhia na hinya no wĩcirie nĩ pneumonia. Na ciana nyingĩ ciana class 5 ati ciakua nĩ pneumonia whereas is a DKA. Rĩu tũngĩrora icio cierĩ mũndũ mũgima wa diabetes type 2 ndagĩaga DKA tondũ nĩ araruta ka insulin thimati kaingĩ. Ũguo mũndũ ũyũ akoragwo akĩruta tũmetaga diabetic hyperosmolar ketoacidosis. Ũyũ nĩ araruta no athiĩ into coma not coma ĩrĩa nditũ ĩno yuma ya mbere. Rĩu tũngĩrora icio cierĩ acute complication twaciona ciĩ cierĩ na nĩ tuona ciroka mũno either nĩ kwaga ndawa kana nĩ gwĩtheca ndawa nyingĩ agakorwo ndanarĩa wega. Ũguo balancing reke ngwĩre Jeff insulin andũ othe methecaga insulin. Insulin nĩ kĩndũ hũrĩ tondũ nĩ kĩmateithagia gũ-survive. But insulin nĩ kĩndũ lethal tondũ no kĩmorage. Ũngĩenda kũraga ngui yaku tekĩra unit 50 na nĩũkora kwĩ mũndũ ũrethecwo unit 60 a day. Ũngĩtheca ngui unit 60 no ĩkue. Wamĩra hau.